Waku ũgĩtheca kuororo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ngenete mũno ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Thingira wa Mũthamaki. Tũcemanagia haha tũkĩaria, tũkĩrung'a, tũgĩberegenya, tũgĩthuthuria na tũkĩenjera ũma na kĩhumo kĩa ndeto na gũtigĩrĩra kũna kũna nĩ twakũhe ndeto citarĩ cia mũhũhũto ĩndĩ nĩ ndeto iria njĩkĩre mũkonde. Mbai ĩtarĩ ũrũrũ ndĩngĩũraga ngatia. Mbai ĩtarĩ ũrũrũ ndĩngĩũraga ngatia. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ njĩtagwo Ngetĩka Mũthamaki, Togno Togno kana TT, mũcera wa mbarĩ ya Kago. Na marika merĩ ma ũkũũri wa thĩ niĩ ndĩ maina marĩa makũrũ na ndĩ gĩthũmba. Na gĩkũyũ-inĩ tene tene ithũmba itiarĩ mũrimũ wa ngoro, ithũmba ciarĩ itonga, mĩtang'ing'a, itang'a, iting'ũ, itayaya, thũng'ũng'ũ, mĩthendũ ona kana mĩthende ya itũra. Gĩtũmi no atherũke kĩndũ na mũthĩni ateithĩke. Nyonete mbũthũ ngona njegere hamwe na rũkũre, na ndĩ mũihwa na mbũi ya mbarĩ ya gĩcerũ. Gwitũ kwega nĩ mũtomo Gatũndũ, no ndĩtunyaga nduma mwena wa Rũirũ kũrĩa thiaga mwaki-inĩ wa athuri, mwaki wa kũrĩa gwitũ wa Riverside na athuri a mwaki wa Riverside na athuri othe a Maina na Mwangi kũrĩa guothe tũratungata ciama. Mwamũkĩre ngeithi cia Mũthamaki Togno. Niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngakĩhorio nĩ athuri na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũkĩhoria na ngamaikũrũkĩria na ndĩkĩrĩ ndungata ya kĩama na ndĩ mũthetheri wa therenjo. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩkĩo tũcemanagia haha twarie, tũrung'e, tũberegenye na twarie marĩa mangĩ mothe matwĩgiĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio mũthenya wa ũmũthĩ ndikoragwo ndĩ ika, ndĩ na mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Mũgetha kuma kũrĩa kũrũ gũgĩtwo Gatanga. Na nĩ mũthuri mũtĩĩkanu mũno, nĩ agũcanĩire njano ta ĩno, becoming an A student in life, kana gũkorwo wĩ mũhotani, kana wĩ mũtoria, kana wĩ njamba, wĩ harĩa gathũrũ mũndũ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũĩ maũndũ marĩa mekĩrĩtwo haha. Nĩ acokire oho agĩkũcanĩra njano ĩngĩ, na nĩyo ĩno ĩtagwo tamba ũtige o hanini, kĩroto gĩaku nĩ kĩragwĩta. Excuse me. Your dream is calling you. Agĩcoka agĩcoka ho rĩu aroka na rĩrĩa rĩkuĩire mbũri tatha ĩtagwo ma ya Ngai atĩ matu noyo ĩngĩkũruta ũkombo-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno marĩtie na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manyandĩkĩire marũa na marũa macio makanginyĩra na maũndũ macio mothe nĩ ngũrora macio mũrenda macio mothe nĩ ngũrora. Na njĩra ya mwanya mũno ngeithie athuri twatinda nao matongoretio nĩ mũndũ ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ itegũtinda ngĩanĩrĩra no no ndĩmwĩte ithe wa kabirũ. Andũ arĩa ndinda ngĩmwĩta maũndũ maingĩ tuma na athuri a bata mũno arĩa manyitĩrĩire ũtongoria wa bũrũri ũyũ na nĩ ngatho mũno athuri ona Moon ageithĩke mũno. Tuma na Kamande wa Kĩoi, tuma na John Njagĩ na nĩ tuma na Joseph Thĩiya harĩa nyuma. Na nĩ makĩnjĩra ndoka njoke ndĩmũgeithie na nĩ njũĩ nĩ mwamũkĩra ngeithi icio. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ mũciĩ ũkuaga ngagũro tamba tũnyite mũthuri ũyũ ũgeni. Wĩ thayũ mũngarĩ witũ. Ndĩ thayũ mũingĩ mũno mũcera. Nĩ ndakena mũno tondũ nĩ woka gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ ngatho. Na nĩ ndakorwo ndakwĩra kwĩ marũa nyonete no matigakũmakie. Aihi aca aca aca. Ithuĩ tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra na tũgerere harĩa ndakwĩra tũgere. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio nĩ ngwenda ũng'ethere haha na wambe ũngeithĩrie mũthu mwanake ũgwĩtwo Njũgũna nĩ njũĩ guka wanyu. Ũmũngeithĩrie mũno ũtanamba gwĩtambũrũkia tondũ ũngĩaga kũmũgeithĩria haha tũtigũcoka kũmũririkana. Nĩ ngatho mũno mũcera, nĩ ngatho mũno. Kĩreke nyambe ngeithie Njũgũna tondũ gwathĩka nĩ igai. Etagwo Njũgũna wa Mbũgua wa Mũmbi. Koguo kĩu nĩ kĩhĩ gĩakwa kĩrĩa gĩkũrũ, nĩ irigithathi. Na ũcio nĩ guka. Na nĩ guka ũrĩa ũciarĩte maitũ Mũmbi mũtigairĩ. Na nĩtagũkiuga ũcio nowe mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ. Koguo nĩ ngatho mũno makĩria. Ndĩgwĩte eroreri na athikĩrĩria a Wega TV, njĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi, na niĩ ndĩ mũithe Kahuno wa mbarĩ ya Mũgetha. Gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a, handũ hetagwo Gatanga. Na no wega ona niĩ kũgweta atĩ ndĩ mũthuri wa kĩama, nĩ hete athuri indo ciao ciothe. Ona nĩ thiaga mwaki ũngĩ wĩ harĩa Kandara, na ta kiumia gĩkĩ no ngakorwo ho. No nyende ngũtware. Ngĩheana kĩrĩra, nĩ ngatho mũno makĩria. Na ndĩ mwendi kũmenya ũmenyo. He kahinda gakinyire thĩinĩ wa ũtũũro wakwa ngĩenda kũmatha ũmenyo, tondũ ũmenyo nĩguo ũtheri. Na Ngai nĩwe ũmenyo, ũmenyo umaga he Ngai. Ngakiuga toguo mwakĩrwo, ndĩ mwenjeri wa kĩrĩra kĩa ũndũire witũ, ndanenjera kĩrĩra kĩgiĩ mũndũ nũ na ũhoti wake, no ngĩkora kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire kwambĩrĩria nĩ mbere kwĩmenya, ũgĩcoka gũthiĩ gũteithia andũ arĩa angĩ kwĩmenya. Na gacĩra gaka tuoire ga gwetha kĩrĩra na kwĩmenya, ti gacĩra kahũthũ. Tondũ ti gacĩra ka andũ aingĩ. Nĩ ndirĩ na ndanakwĩra haha rĩrĩa ndandĩkire marũa ma kuma wĩra wa bengi kũrĩa Barclays, irũa rĩakwa rĩathomaga atĩ gacĩra karĩa gatageragwo nĩ andũ aingĩ. Ũguo nĩguo, kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩongo gĩa gacĩra kĩa irũa rĩakwa. Na ũũ tũthurĩte tũthurĩte tũkĩmenyaga ũgwati wa njĩra ĩno, na nĩ ũgwati mũnene ĩ mũno, nĩ ũgwati mũnene mũno mũno. Na in fact korwo andũ aya angĩ mũndũ no amenye ũgwati ũrĩa tũrĩ rĩ, ithuĩ twagĩrĩire gwĩtwo irimũ na itoi na agũrũki. No uma nĩ atĩrĩrĩ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ niĩ nyonete ya kũhe mũndũ muoyo wa tene na tene, arĩyo njĩra ya kũmenya Ngai na kwĩmenya, o tiga ĩno ya ũndũire witũ. Ũndũire nĩ ũngai, tondũ mũndũ monaga mũndũ aingĩra ũndũire kaingĩra ũngoma-inĩ. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na nĩ ta kũria atĩrĩrĩ, No tũramba gũcokeria kĩũria kĩu rĩ, ta njĩra kũrĩa ũkoretwo, tondũ nĩ tũkoragwo na recap ya kũrĩa mũndũ akoretwo, tũgĩcoka gũthiĩ kĩũria-inĩ kĩu. Nĩ ngatho. Ngoretwo ndĩrĩ oho, Ngai nĩ amenyereire. Weekend ĩno ya ira na iyo, Juma na Jumatatũ, sorry sorry, Juma na Kiumia, tũrarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Lukenya Getaway, mwena ũrĩa wa Machakos, wakinya harĩa ũgĩthiĩ harĩa Daystar University, na thukuru ya magegania mũno, airĩtu a form 4 a thukuru ĩtagwo Riara Springs Girls High School. Tũrarĩ na airĩtu a form 4. O wĩna mũrutwo kuo? Aca, ndirĩ na mũrutwo kuo. Aca. Nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra na Riara Springs Girls High School kuma mwaka wa 2008. Ũguo nĩ ta mĩaka 13. Nĩ Kana mĩaka makĩria. 14. Mwaka ũmwe tu ũrĩa twarũgĩrĩire nĩ 2020 nĩ ũndũ wa COVID. Oh, nĩ ũthiaga kũmatara? Thukuru ya Riara ngoretwo nayo mĩaka ĩyo 13 rĩu, Riara hatarĩ School. mwaka ũmwe tũtarĩ twarũgĩrĩra tiga ũcio wa COVID. Na form 4 tũkoragwo nao maita merĩ thĩinĩ wa mwaka kana makĩria. Mathiĩ term 1, tũgakorwo na ihinda rĩtagwo the power of goal setting, the power of goal setting, gũtua matua mao megiĩ kĩrĩa mekwenda gũkegwatĩra kĩgeranio gĩa KCSE. Na tũkoragwo nao kũrĩa University ya Riara, makauma kũrĩa makoragwo Mombasa Road, mũthenya mũgima tũgakorwo nao University ya Riara, a whole day, tukĩarĩria na tũkĩmoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ rĩ, worio nĩ andũ ũrathiĩ kũ, ũngiuga atĩa? Ndũĩ. Na tũkamera atĩrĩrĩ, kaũndũ very simple, thimũ ĩno ũngĩenda kũhũra mbica ya mũthuri ti Togno rĩ, ũkũhingũra thimũ, ũrore settings nĩ njega, nĩ right, kũringana na ũrĩa environment ihana. Ta rĩu nĩ ũtukũ, settings nĩ different, mũthenya nĩ different. Ũmwĩre, "Ikara wega ngũhũre mbica." Ũhũre mbica, ũmĩige haha. Ũngĩkenda mbica ya Togno December rĩ, ũkamĩruta ha? O haha. Koguo tũkamera wagĩrĩire kũhũra mbica ya grade yaku oro rĩu kĩambĩrĩria, Ũcapture rĩu. in your mind. Kamera ĩrĩa ya hinya mũno mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ meciria ma mũndũ. Na mbica ĩrĩa wĩkagĩra haha, ĩtĩkie kana ũrege, nĩyo ũrutaga ĩgatuĩka maumĩrĩra ma ũtũũro waku. Rĩu January tũgagĩkorwo nao mũthenya mũgima. Gatagatĩ-inĩ ka mwaka rĩ, matanathiĩ gwĩka kĩgeranio kĩao rĩ, tũgakorwo na thikũ 3, no mwaka ũyũ tũrarĩ na thikũ 2. Magathiĩ getaway Friday, tũgacemania, tũgatinda nao Saturday na Sunday. Rĩu tũrarĩ nao mũthenya wa magegania, na ngĩkuonia mbica na ngakena mũno mũno na ngacokeria Ngai ngatho. Na Ũguo na to thukuru kũu- ĩngĩ o yothe ĩngĩkwenda no magwĩte. Yes. Na to Ũguo thukuru, any institution. Any institution. Ta rĩu ũmũthĩ ndatinda haha Lamada, nyuma na arimũ Njĩtaga niĩ nyuaga haha cai. Lamada. Ĩĩ. Tũkĩmarĩria a private school. Rũciũ ngathiĩ thukuru ĩtagwo Kiriari Girls kũrĩa Embu. Wakinya Embu, ũgethe mũtũndũrĩ, ũthiĩ ũhĩtũke thukuru, college ĩtagwo St Marks Kigari Teachers College. Wahĩtũka St Marks, wambate hanini, ũkore Kiriari Girls. Ngakorwo kũu. Ngũkwĩrĩra mĩtambo-inĩ kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũtaramba gwĩka ũndũ, ũkamera nĩ mwageithio nĩ mũthamaki Togno. Nĩ ndĩmeraga, nĩ ndĩmeraga. Na harĩa haranyuo cai mũno taramanda, ũkanjĩta. Na ngwĩre atĩrĩ, mũthuri, na gĩtĩo kĩnene, na tũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ hinya wake, niĩ kuma rĩrĩa ndaumire wĩra, thukuru iria thiĩte ti 500. Ta rĩu ndĩrarĩ kũrĩa gwitũ mũciĩ Gatũnyũ Primary School, mũthenya wa nĩ Friday ndarĩ Gatũnyũ Primary School, na no ngwĩre niĩ nĩ ndarĩirie aciari makĩrĩra maithori, ngĩmera, "Inyuĩ nĩ inyuĩ mũroraga iroto cia ciana cia Cianyu. Na tiga tũnyũ nĩguo thĩ nĩguo nja nĩguo kũhana, tondũ thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo thĩinĩ, ona tũkĩaria ũhoro wa ũndũire, thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo mĩciĩ-inĩ itũ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũreri. Na nĩ twĩrire andũ atĩrĩrĩ, kiugo ũreri kiumanĩte na kũrera, na ũreraga ciana nĩgetha ũcihe ũhoti wa kũrera thĩinĩ wa rũĩ rwĩtagwo ũtũũro, tondũ ũtũũro nĩ ũrĩ makũmbĩ maingĩ mũno. Ũtũũro rĩmwe nĩ ũhakunyũkaga mũno ta maĩ ma munĩko, rũĩ rwa munĩko, mbura yaihũra mũno. Ũtũũro rĩmwe nĩ ũhana mbura ĩrĩa yũkaga ĩgate raini, ĩkagĩa na munĩko, ĩkoraga andũ, nyũmba ikagwa. Ũtũũro nĩ ũhanaga ũguo, na mũndũ atoĩ gwĩthambĩra na kũrera maĩ-inĩ rĩ, nĩ arĩũra. Ũreri nĩ gũteithia mwana kũrera thĩinĩ wa maĩ metagwo ũtũũro. Nĩ weka wega mũno nĩ kũingĩra hau ha maica-inĩ. Mbaruni nĩ ciakĩũkire nakĩo nacio studio. Ici gũkaga oro gũkũ ciandirikania rĩrĩ, kaũndũ kamwe tũrathomithagia ciana icio, na kaũndũ kau niĩ ndathomire tene na ngĩona nĩ kega, atĩ mbaruni ĩno rĩ, nĩ ĩrĩ ũndũire wayo kũringana na ĩthondeketwo na kĩ, ĩthondeketwo na mbaũ kana katoni, tondũ ũndũire wayo nĩguo ugaga kana ũmĩheaga ũrĩa yagĩrĩire kũhũthĩrwo. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mbaruni ĩno ũngĩmĩiga metha-inĩ ũguo ĩrũgamĩte hau rĩ, no kũhorera ĩhoreire, ndĩngĩũkĩra na igũrũ, ona mũndũ wĩ hanene ndangĩmĩona, tondũ ndĩrĩ na kĩndũ thĩinĩ wayo. Ĩna karĩera kanini mũno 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 mũno. No mbaruni ĩno ndĩombirwo ĩkoragwo ĩtarĩ na karĩera, na ĩkoragwo ĩikarĩte oro ũguo. In fact, mbaruni ĩtarĩ rĩera rĩ, to be very honest, mbaruni ĩgũragwo nĩgetha ĩhũthĩke ta mbaruni, na ũhũthĩki wa mbaruni, ũndũire wayo nĩ kũmĩĩkĩra rĩera, ũgagĩka ũrĩa ũkwendaga gwĩka nayo. Ũguo no tũmĩte na Gĩkũyũ kahuhĩro. Absolutely, kahuhĩro, kahuhĩro. Rĩu kahuhĩro gaka rĩ, gatarĩ kahuhĩre rĩ, na nĩ ngatho kiugo kĩega mũno, gatirĩ na riri. Kĩu nĩkĩo kiugo, gatirĩ na riri. Nĩguo. Na gatiombirwo gaikare ũguo. No rĩrĩa wakoya rĩ, wanjia gũkahuhĩra rĩ, Haya haya. Gũgekĩra kĩndũ thĩinĩ wako, gũgekĩra kĩndũ thĩinĩ wako, he nĩ kanjia kũgĩa riri. By the way, korwo ĩno tũramĩhuhĩra gatagatĩ ga twana tũnini rĩ, ori nĩ kana kangĩrĩ very excited, nĩ kanjia gũkena, na kanjia gũkwĩra, "Daddy, lete nicheze na nayo." No ĩtarĩ na rĩera, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũthaka nayo. Nĩguo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ ndũrĩkũ. Ona ndĩngĩkĩra na igũrũ. Wamĩikia igũrũ no gũcoka thĩ. No nĩ ũkũmĩhuhĩra. Niĩ ingĩhuha gũkũ ndingĩaria. Ũmĩhuhĩre nginya harĩa na ndũgagĩkĩrie, tondũ ona ithuĩ rĩ, kĩrĩra rĩ, nĩ harĩa ũtagĩrĩirwo gũgĩkĩria, ongorwo ti kĩanyu. Ũngĩcoka ũmĩohe wega rĩ, ndĩngĩte rĩera rĩ thĩinĩ wayo, ndĩngĩte rĩera. Na rĩu nĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩna riri, kĩndũ gĩthaka, kĩndũ kĩroneka, kĩndũ atĩ ona ũngĩanjia gũthaka nakĩo nĩ ũrona nĩ kĩrathiĩ igũrũ, tondũ kĩna riri wĩ thĩinĩ wakĩo, kĩna wega wĩ thĩinĩ wakĩo. Ona ngĩthomithanagia nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ta self esteem, nĩ kwĩĩtĩkĩra, nĩ ta kwĩihũria, kũrĩa tũraigua yuthi makiuga kujichocha, kwĩĩtĩkĩra, ona kujijaza, ona kwĩ mathĩna maingĩ atĩa, tondũ hinya ũrĩa wa mana ũtũraga nĩ ũrĩa umaga thĩinĩ waku, nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Willpower, kiugo kĩega mũno. Hinya nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. In fact, nĩ ũkwangirinania atĩrĩrĩ, hinya ũrĩa wa bata mũno na wa tene na tene rĩ, ona ti wa mabuku, ona ti wa ndini, kwaria ma, ona ti wa ũtongoria, ona ti wa kwĩrwo, nĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Na gũtirĩ ũndũ wa bata ta kũgeria kũũgundũra, kwĩngĩra na ũmenye. Very very important. Na weĩtĩkĩra rĩ, ũgũtuĩka mũndũ wa riri, ona andũ magĩkũrora. Ta rĩu ndorora ũtiganu wa ici cierĩ, ta rora ũtiganu. Nĩ ũtiganu mũnene mũno. Na nĩ exactly the same things, nĩ indo imwe, no gaka rĩ, ti atĩ kena wonje, no hena kĩndũ gatekĩrĩtwo. Ĩhi to ũkorwo kĩndũ kĩu gatekĩrĩtwo nĩ ũmenyo wa ũndũire wako. Mbaruni ĩno kana kahuhĩro gaka he ũndũ karatũteithia ũhoro wĩgiĩ ũndũire-inĩ witũ. Ĩni one nĩ karatũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, Gĩtũmi gĩakwa kũmbwo nĩ karatũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, na ũndũire wako na material ĩrĩa gathondeketwo rĩ, gaka taikia riko githĩ gatikũ kũhĩa gathire. No korwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ta thaburia rĩ, ũmĩigĩrĩre riko rĩ, ndĩkũhĩa ĩthire. Nĩ karatũririkania atĩrĩrĩ, ũndũire wako rĩ, nĩguo ũkaheaga gĩtũmi kana bata wako. Gĩtũmi kana bata wako. Na no njuge atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia ũhoro wa mbaruni, tondũ tũtiaragia, tũtikwaragia ũhoro wa kahuhĩro, niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra, kwĩĩtĩkia ũguo hana, kwĩheaga hinya we mwenyewe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Gũcunga kĩrĩa ũrekĩra thĩinĩ. One, ũ, warie kiugo kĩa bata, warie kiugo kĩa bata. Ĩ nĩkĩ tũrahuhĩra thĩinĩ wa mbaruni ĩno? Gũcunga kĩrĩa ũrahuhĩra thĩinĩ, tondũ maita maingĩ kĩrĩa kĩratũnina nĩ kĩrĩa tũrehuhĩra thĩinĩ. Kwa mũhiano, kĩrĩa wĩroragĩra maita maingĩ ũguo, kĩrĩa wĩroragĩra nĩ andũ aigana nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria matigũkoma ũmũthĩ makĩrorera mbica cia wagathoni? Nĩ aingĩ. Ũgakora nĩ ikinyire thaa 11 cia kĩroko na rĩrĩa arakoma na rũciũ wĩra na nĩ mbica cia wagatho, cia wagathoni. Nĩkĩ wĩhuhagĩra na njĩra ya kĩrĩa ũthikagĩrĩria, kana nĩ mũcene, kana nĩ ndeto itarĩ harĩa irĩ, ndeto itaragũteithia, kwarĩrĩria andũ arĩa angĩ, na ti atĩ andũ acio Mũhaho ũtarĩ na njĩra. Mũhaho ũtarĩ na njĩra. No tuge what you think is what you become. Exactly. Reke ngĩkwĩre, he indo ciĩtagwo your five senses. Mĩtugo yothe ya mũndũ wa thĩ ĩno, ĩ mĩtugo, angĩkorwo mĩtugo nĩ maĩ, mĩtugo ĩingĩragĩra thĩinĩ wa mĩberethi 5, mĩtugo ya mũndũ. Mũcera onaniĩ mũithe kahuno harĩa ndĩ nginya ũmũthĩ na ũrĩa andũ manyonaga nĩ ũndũ wa mĩberethi 5 ĩrĩa ĩingĩragia mĩtugo thĩinĩ wakwa. Mũberethi wa mbere na nĩ wa ũgweta, kĩrĩa wĩroragĩra. Kĩrĩa wĩroragĩra no nginya gĩgagũtua ngombo wathiĩ na mbere kwĩrorera. Okorwo nĩ kĩndũ kĩega, gĩgũtue ngombo njega ĩyũĩ. Okorwo nĩ kĩndũ kĩũru, toguo tũkuga mbica cia waganu, kĩ, kĩ, kĩ. Of course nĩ gũkũnina. Kĩrĩa wĩroragĩra nĩ mũbaibũ ũmwe. Mũrango wa kerĩ kana mũbaibũ wa kerĩ, kĩrĩa ũthikagĩrĩria. Kĩrĩa ũthikagĩrĩria. Kana nĩ kuma kũrĩ andũ, kana nĩ kuma mĩtambo-inĩ. Nĩ wega gũthikagĩrĩria maũndũ ma gũgwaka, maũndũ maragũteithia, gũteithia kwĩmenya, ta kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire. Mũrango wa gatatũ rĩ, very important, nĩ kĩrĩa gũtĩci gwĩka ũcamaga. Gũcama. Kĩrĩa ũcamaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ mũndũ ũraninwo nĩ njohi, na ambĩrĩirie na gũcama. Nĩ kũrĩ mũndũ ũraninwo nĩ kĩndũ kĩngĩ agĩtuĩka addict, na ambĩrĩirie na gũcama. Kĩrĩa ũracama nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ciĩtagwo the five senses. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ kĩrĩa ũnungagĩra, smell, kĩrĩa ũra smell. Nĩ ũyũ ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ndangĩhota kuma nyũmba atehuhĩrĩirie maraci, na ndirauga nĩ moru, nĩ mega. No nĩ atuĩkire ngombo yake Ya ya mo. maraci mau, atĩ ona nĩ kaba ingĩiya ngũre maraci macio, tondũ he kĩndũ ndamenyerire kũnungĩra, nĩ wanyita, na nĩ ndatuĩkire ngombo. Na mũico-inĩ kĩndũ wamenyerire kĩ, gũtaste, gũtaste, Gũcama. Gũcama, gũcama. Wewe he mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ, na nĩ true, very true, na nĩ andũ agima taniĩ nawe, niĩ nĩ ndatuĩkire ngombo ya chocolate. Ndingĩrinda mũthenya ũmwe kana ndagĩka cigana ũna, kana njugu karanga, nĩguo? Tũcũgũ karanga. Niĩ Kana ta nyendete kũrĩa koroco. One, ndingĩninda ithaa rĩmwe itarĩte kĩ? Koroco, and so on and so forth. Mĩtugo ya mũndũ ĩingĩraga kũgerera mĩrango ĩyo kĩ? 5. Na in fact thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, and by the way, maũndũ macio mothe me hau. Mĩtugo ĩyo ĩ haha. Na nĩtwarĩtie atĩrĩrĩ, ũngĩka atĩa, ĩ tondũ tũtikuga ũhinge maniũrũ ndũga smell. Tũtikuga ũhinge maitho ndũkone. No no wĩke kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, selective choice. Tũrĩa na gĩtĩo kĩnene, ũngĩona kĩndũ gĩtaragũkenia mwena ũrĩa itekũgweta kĩanjĩtie na M rĩ, ndũngĩthiĩ na mbere kwĩrorera ũguo. Nĩ kwĩhũgũra wĩkaga atĩa? Wĩhũgũraga. Kwĩhũgũraga. Korwo nĩ mũrogu wa Kĩmari rĩ, mũngarĩ wa mbarĩ ya Mũngarĩ wa mbarĩ ya rĩrĩ. Yarĩ, kũringana ũrĩa ariganĩrwo, nĩ mũrata wakwa mũno. Korwo nĩ we rĩ, angiuga nĩ mai. No tondũ ti we rĩ, tũtikuga. Ona tũtikũmagweta. Ona tũtikũmagweta. Ona tũtinagweta. Tũtinagweta. Na niĩ ndĩreciria, we mũthuri ũyũ nĩ ũkaga na gũcogotha kũngĩ kwa magegania. Atĩ ũmũthĩ watũma twarie ũhoro wa balloon. Nĩ wa bata mũno. Na niĩ kwaria ma, nĩ ũkũnjĩrĩte njũke na balloon? Ndigũkwĩrĩte. Niĩ ndathiĩ kuoya mabuku maya ngĩambata haha stairs rĩ, ndona balloon ciagwa. Kanyitĩrĩra. Tondũ nĩcio ndĩrathomithagia nacio ira. Kanyitĩrĩra balloon ĩyo ũguo ĩ. Ĩ. Ĩthĩ ibuku rĩrĩ ti rĩaku. Ĩ, nĩ rĩakwa. Haha wĩkĩrĩte karatathi no korwo hena ũhoro. Reke ndĩhahumbũrie. Atĩa we nawe? Ndahumbũria. Ũcio nĩ handũ ndathomaga last month. Ĩĩ, nĩ hega. Ndahumbũria page 142. Handũ handĩkĩtwo nĩ kaba gũkua ũkĩrũĩra ũmũndũ waku gũkĩra gũtũra Wĩ ngombo. Nĩ Kĩmathi wa Ciũri. Kĩmathi wa Waciũri. Kĩmathi wa Ciũri akauga atĩ nĩ kaba gũkua ũkĩrũĩra ũmũndũ waku gũkĩra gũtũra wĩ ngombo. Ũmũndũ waku rĩ nĩ ũmbaruni. Ah! Ũmũndũ waku nĩ ũmbaruni. Ĩĩ. Ũmũndũ waku nĩ ũmbaruni. Naguo waku. ũngombo rĩ nĩ nyeki. Tondũ njũkĩ mbaruni ĩno nyeki-inĩ rĩ. Nĩ yathira. Nĩ nyeki. Na tondũ nĩ ũnyitĩte mbaruni rĩ, ta tũhe ũhoro wa ũgwati wa mĩruru. Tondũ mĩruru ĩhana Kaĩ mĩruru mbaruni. ĩroka mbaruni. Ĩhana mbaruni huhĩre na nĩ ĩkũnina mĩciĩ itũ. Wona ũhoro wa mĩruru. Yes. Hey, nĩ ngatho. Nĩ ngũgweta. Ona gũtuĩka kĩmanyinyi ũmwe ndatũraga. Ĩĩ. Na ngũgweta tondũ nginya ũmũthĩ nĩ nyuma na mũcemanio na mũtumia o haha hakuhĩ njũkire tene haha hakuhĩ githĩ haha cero ĩno ĩ haha hatirĩ na mũkawa ũrĩa anga metaga sijui irio ici cia chochokochokocho Ĩĩ, haha hau, ũguo. ĩĩ. Kuma hau mathaa ta matatũ. Ehe. Na by the way tũkwaragia ũhoro wa mĩruru kwaria mohoro wa mĩruru tondũ we na mĩruru mamu wao ndarĩ ho na mamu wao arĩ na mĩruru ona kũnjũragia atĩrĩrĩ mĩruru ĩno rĩ no ĩrĩrwo gwakwa niĩ ona okorwo ndirĩ mũhiku mbere Eh. tuge atĩrĩ mĩruru nĩ kĩ mĩruru nĩ kĩ Ũtanoiga rĩ, Ĩĩ. no ũhumbũrie 313. Haya ibuku rĩrĩ rĩakwa O rĩrĩ rĩaku rĩa Njano ma ya ĩno Ngai. yakwa. Tondũ ũhoro ũyũ wothe nĩ mwandĩke. Haya 313 Ĩĩ. ĩĩ ĩĩ nĩ ma thahu wa mĩruru thĩinĩ wa mĩciĩ kana mũciĩ. Thome gacibaũ ka mbere Thoma thoma ũtũtarĩrie. gacibaũ thoma gacibaũ. Gũtirĩ ũtonga mũnene na wa bata gĩkũyũ-inĩ ta ũtonga wa ciana. Amu o ta ũrĩa tũtirithĩtie hau gathutha, gĩtũmi kĩnene Ngai gũtũmba nĩ gũtiga mbeũ ciake thĩ ĩno. Nĩkĩo gĩkũyũ tugaga andũ maingĩhe makĩre nyama, ona kaba mboco yagwa thĩ tũkenyũrana na wendo. Ningĩ mũkuithia arĩ itigi kũrĩ mũthati. Ĩyo nĩ thimo nyendete mũno. Aya nĩ ũmĩendete? Mũno. Mũkuithia arĩ Arĩ kĩ? itigi. Itigi kũrĩ? Mũthati. Nĩ ndĩmĩendete mũno. Na nĩ kuga atĩ nĩ kaba ũciare mwana na akue, amu nĩ agatũra thĩ ya ngomi, gũkĩra gũtuĩka thata kaimana. Mwana ona ehera thĩ ĩno, ona e gakenge nĩ watua mũtuo, na ningĩ watũma akagaya muoyo na agatuĩka ngomi. Ningĩ no wĩtagwo nyina wa ng'ania, onokorwo nĩ Exactly, athire. onokorwo nĩ athire, ĩĩ. Ciana nĩcio ũira ũrĩa mũnene mũno wa ũngai wa mũgĩkũyũ thĩinĩ wa mũciĩ na ũtũũro ũyũ. Na nokĩo atĩ ona mũtumia angĩatuĩkire nĩ aga ciana kaimana, nĩ angĩahikirie mũtumia ũngĩ na amwethere mũthuri amũciarĩre ciana na ituĩke ciake ki. Haya. Kũhũrwo nĩ andũ ũrenda kuga mũtumia nĩ ahikanagia. Tiwe wahikania, ethera mũrũme Very good, mũiru. very good, very Haya. good. Nokĩo ningĩ nyarũme arongoragia atĩ ciana ici cia mwarĩ wa nyina ciarutĩrwo wĩihwa Ngai amaiguĩre tha na amarathime na rũciaro, amatukanĩrie tũhĩĩ na tũrĩgũ na cingĩhe makĩrie ngara na kamwe. Mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũmbĩ, ĩĩ etagwo mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũmbĩ. Ithuĩ no tũkũmuonaga mũngarĩ wa mbarĩ ya Thũmbĩ. Ĩĩ, Mũrũgu wa Kĩmari. Mũthuri ti Ĩĩ, mũrũgu wa ĩĩ. Kĩmari. Agakĩnjĩra, okay, thĩinĩ wa njano yake njiarano kĩrĩma-inĩ, nĩ aratũririkania atĩ gũtirĩ gĩconoka Gĩconoko. Gũtirĩ gĩconoko na thoni kana ruo rwakĩrĩte kwaga mwana. Mũtumia ũtarĩ mwana nĩ athekagĩrĩrwo mũno, akanyũrũrio na akonwo ta atarĩ kĩene mũtũrĩre-inĩ wake. Mũtumia ta ũcio onagwo o ta arĩ mũkĩgu. Nake Mũcani T. Njoroge wa Kabetũ 1947 agatwĩra atĩ nĩ ekagĩrwo igongona rĩa kũmũhaka mariũka nĩgetha agĩe rũciaro. No ũmũthĩ ngũthomaga ũhoro wa mũndũ kũhakwo mariũka. Mariũka. Nĩ kũrũgamĩra kũhakwo mariũka, bas, no ngũthomaga ibuku rĩa mũthuri ũcio. Rĩu rĩ, atĩ he mũtumia muma nake, Ĩĩ. na akũria kana mĩruru no ĩhatĩrwo Ĩĩ, gwake. na kũnjũ- no, Athiĩ na mbere rĩu. Tũgũkĩambĩrĩria ũhoro wa mĩruru. Ndekũnjũrĩtie kĩrĩra kĩa mĩruru. Ĩĩ. Ona njetereire gũka gũkũ kĩndũ ta ithaa ithiru, no ndahũrĩrwo thimũ nĩ ndegwa kuma Nyahururu, na nĩ aratũthikĩrĩria ndegwa Ĩĩ. na njĩra ngũgeithie mũno, Ageithĩke mũno. nĩngĩariganĩrwo. Ndekũnjũragia ũhoro wa mĩruru tondũ sister yao rĩ, Ehe. nĩ arehe mbũri. Na he mũthuri wa Ũmũthĩ, na he mũthuri wa kũgeithio ũkoragwo State House, Ĩĩ. wĩtagwo Mike Gĩtone. Mike Gĩtone, nĩ Ĩĩ. ngatho mũthuri ti Mike Gĩtone. Ehe. Itĩrĩra thingira ũcio wa thingira ũcio wa regi, wa iregi ratha, na mũtungate rũrĩrĩ. Yes. Ĩĩ. Mbere nĩ kuga mĩruru rĩ. Ĩĩ, nĩ wega kũgweta ũũ. Mĩruru nĩ maĩ marĩa maitũ kana mũtumia aciaraga rĩrĩa, I mean, aitaga rĩrĩa arohoka. Nĩ matukanĩte na maĩ ma ũciari, ona no hakoragwo na gathakame. Koguo mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩruru ti kĩndũ kĩũru. Tondũ gũtirĩ mũtumia ũngĩohoka mwana atarĩ mĩruru. Mĩruru ti kĩndũ kĩũru, no nginya gĩitĩke. Ĩndĩ thahu, nĩ kũrĩ thahu wa mĩruru. Kwaria ma tũkĩaria ũhoro wa mĩruru rĩ, twagĩrĩire gũkorwo tũgĩtigithũkania tũkauga nĩ thahu wa mĩru. Wa mĩruru. Ĩ tondũ gũtirĩ mũtumia ũtarĩ mĩruru. Na mĩruru ti mĩũru. Kĩrĩa kĩũru nĩ thahu wa mĩruru. Na thahu wa mĩruru nĩ kĩ? Thahu wa mĩruru nĩ rĩrĩ, gũciarĩra harĩa hatagĩrĩire na rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Na mũno makĩria tũkĩaria ũhoro wa thahu wa mĩruru, tũraria ũhoro wa mũtumia kana mũirĩtu gũciarĩra mũciĩ kwao gwa ithe. E mũhiku kana atarĩ mũhi? Atarĩ mũhiku. Na nĩ wega kũgweta handũ hau, tondũ maingĩ twĩciragia thahu wa mĩruru no wa kairĩtu kana mũirĩtu ũtahike? Ũtahikĩte. Nĩ mũirĩtu kana mũtumia wagĩra mwana kwao mũciĩ, e mũhiku kana atarĩ mũhi? Atarĩ mũhiku. No ũkorwo gũthiĩte gũcerera mamu wanyu, wanyitĩrwo nĩ mwarunyo. In fact, ona ũngĩaga gũciarĩra kũu, no mwarunyo kana labor pains ciambĩrĩria kũu, ĩyo nĩ mĩruru. Na nĩkĩo Gĩkũyũ-inĩ nĩ ũrona mũtumia ekuoha nda, akinyia mĩeri ĩigana ũna, ndathiaga gũcera kwao. Nĩgetha ndagatuĩke no anyitĩkĩre kũrĩa thahu ũingĩre. Koguo thahu nĩ kĩ? Thahu nĩ atĩ kairĩtu gaka kana mũtumia aciarĩra kwa nyina. Na ũngai nĩ atĩrĩrĩ, mũciĩ wĩ o kĩrĩrĩ kĩmwe. Mũciĩ ũrĩ o iciarĩro rĩmwe. Rĩa mũtumia maitũ mwene mũciĩ. Kĩũngai rĩ, ũngĩgĩra mwana kũu rĩ, nĩ ta kuga literally, nĩ ta kuga atĩ ũingĩrire ũrĩrĩ wa maitũ guo, waciarĩra kũu. Koguo nĩ ũtukanirie mĩruru yaku nĩ ya maitũ guo. Na nĩ kuga nĩ ta kũmwagĩra gĩtĩo, nĩ ta kũmũnyarara, nĩ ta kũmũhũthia, nĩ ta kwĩiganania nake. Nĩ wa gũciarire. Ĩkaĩ maitũ guo akĩrĩ, ona korwo no mũiriguo rĩ, mũtingĩgĩciarĩra kĩ? Ũrĩrĩ Tondũ mũndũ o akĩrĩ na nyũmba yake. Rĩu rĩrĩa mũtumia aciarĩra kwao, ĩ kũrĩa aumĩte gwa ithe, nĩ arehe mĩruru thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũciari kĩa nyina. Na ũcio nĩ thahu mũnene mũno Gĩkũyũ-inĩ. Kwĩna ũhotekeku angĩkorwo maitũ aciarĩire kwao nao arĩa maitũ maciarĩre gwitũ. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, no thiĩ ũrore, tondũ rĩmwe nĩ tũkararagia Gĩkũyũ. Mũtumia wothe wĩna mĩruru ũmũthĩ na nĩ arathikĩrĩria, mĩruru yothe ĩ kĩhumo, and most likely ĩ kwanyu mũciĩ. Na no ngũhe example, na ndĩarie na gĩtĩo kĩnene mũno. Example yakwa ya gwitũ mũciĩ, na ti gũcambia mũciĩ, tũraria maũndũ marĩa mekuo. Tondũ tũtirauga atĩ angĩkorwo wĩna mĩruru rĩ, ũcio nĩ wĩhia kana Atĩ nĩ wĩhia mũnene mũno. Ithuĩ rĩ, maitũ nĩ atũciarĩra mũciĩ. Na gĩtĩo kĩnene nĩ kwĩka rũgano gakwa na andũ nĩ Nĩkũĩ, moĩ. Niĩ rĩrĩa ndanjia kwenjera kĩrĩra rĩ, nĩ ndĩreyũria ciugo nyingĩ mũno nginya ngoria atĩrĩrĩ, ĩkaĩ nĩ kwĩ kĩrĩra kĩmwe gĩa Gĩkũyũ gĩtarĩ kĩama, tondũ twĩyũrĩtie atĩrĩrĩ, mĩruru ya maitũ yaumire kũ? Tondũ tũrathuthuria tũgakora cũcũ nĩ ahike kairĩtu, ĩ cũcũ gũciara mami. Ĩ? Na aciara ciana ithatũ, mĩruru ya mami yaumire kũ? Koguo hakuhĩ niĩ ndĩcirie nĩ harĩ handũ kĩrĩra gĩa Gĩkũyũ gĩtekaga atĩ gĩteithĩranaga. Gĩteithĩranaga. Nĩwanyita? No ndenjera, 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 ndenjera. Mũcera witũ tathikĩrĩria. Na hatirĩ mũndũ, I mean, andũ maragetha twaki, guka guo nĩ ahikania kĩkĩ, ĩ andũ a rika rĩa guka. Yona gwitũ, Nĩ wanyita? kwĩ kũheo rũgano. Nĩwanyita? Niĩ ndenda gũ conclude, ai, ĩno mĩruru ya gwitũ no anga ya, no anga ya majini. Kana ya rũhuho. Kana ya rũhuho. No twakora atĩrĩrĩ, cũcũ mũciara maitũ rĩ, mũtigairĩ wa ngũi cũcũ witũ rĩ, mũtumia wa magegania rĩ, agĩa o handa cia mbere icio ithatũ ciothe ikiumaga. In fact, nda ya mbere yarĩ yakwa niĩ. Ithe wa guka mũciara mami, Mbũgua. Tondũ niĩ nĩ niĩ guka wa, Gĩthũmba rĩu. ĩĩ, niĩ nĩ niĩ guka wa, niĩ nĩ niĩ, sorry, sorry, guka mũciara, guka mũciara mami, baba. Nĩ, niĩ nĩ niĩ guka wa mami. Guka ũrĩa ũciarĩte, mũthuri wake. Twakora atĩrĩrĩ, thutha wa kuoha nda ithatũ ikiumaga rĩ, andũ maikara thĩ kana nyũmba yaikara thĩ yauga atĩrĩrĩ, tũtiethe ũndũ ũngĩ, tũrore ũrĩa mai cũcũ kana, you know, Na ndĩrerwo nĩ STY wongerere thauti. Gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ, ndeno oha rĩ, tondũ you know, akuhĩrĩrie kuohoka rĩ, nĩ acoke kwa? Kwao. Ohokere kũ? Ta thikĩrĩria, ohokere kũ? Kwao. Ona rĩtwa rĩtuo mwena ũrĩkũ? Ona kũu. Tondũ no ũkorwo hihi thĩna wĩ gwi? Wĩ gwitũ. Cũcũ wa ngũi mũciara maitũ mũmbi. Mĩeri yakuhĩrĩria ya kuohoka, oha mĩrigo na ti kũingatwo, nĩ kũiguanĩra athiĩ kũ Kwao. Na ohoka nda ĩyo ya kana na kana gagĩ survive. Ona gatuĩka atĩrĩ gatigwĩtwo, gegũtuo mwena ũcio no gatigwĩtwo rĩtwa rĩrĩa rĩoĩ. Ngomi icorogwo. Na tondũ mũtumia ũcio mũciara cũcũ, nyina wa cũcũ ũcio etagwo Wanjikũ rĩ, na arĩ mũmbi wa nyũngũ mũno mũno mũno, wĩ ngumo mũno rĩ, nĩkĩo mami etirwo ũũ. Mũmbi. Rĩu nĩwona harĩa mĩruru ya gwitũ yaumire? Nĩndona kũrĩa yoima. Nĩwamĩona? Nĩndamĩona. Atĩ hatirĩ handũ maitũ aingatirwo makihinda macio, na hatirĩ handũ andũ marona maitũ agĩciarĩra mũciĩ, no uma nĩeka atĩa? Nĩaciara. Nĩacoka kwao na aciara. Mĩruru itũ yauma hau. Ũguo na njĩra hũthũ o haha wandĩkĩte Yes. atĩ 316 ũkandĩka atĩ ũndũire witũ nĩ atĩ o mwana o wothe aciaragĩrwo kĩgongona-inĩ gĩa ithe, Gĩa ithe. tondũ nĩwe mũruti igongona. Yes. Ningĩ mũciĩ wake nĩguo kĩandarũa kĩa magongona. Yes. Mbere nĩ mũgiro mũirĩtu gũciara atarĩ mũgũre. Rĩrĩa mũirĩtu aciara atarĩ mũgũre kĩũngai, ataragĩrwo atĩ aciarĩra gwa ithe tondũ ndakĩrĩ aroima rũirigo-inĩ rwa mũciĩ ũcio. Ũguo na mũirĩtu angiuma haha athiĩ Saudia, kana athiĩ Mecca, kana athiĩ Jeremani, kana athiĩ Maseru kũrĩa Lesotho, South Africa kwa mũciĩ Ngũgĩ Mwĩthaga, kana athiĩ kũna ti mũhiku agĩe mwana, ĩyo no mĩruru. Kana kwĩre niĩ ndaciarĩire Nairobi nyũmba ndaikaraga ya gũkomborwo, ĩyo no mĩru. Nĩ extension ya kĩrĩrĩ gĩake. Extension ya kĩrĩrĩ kĩandarũa gĩa ithe. Mũirĩtu ũyũ agacoka akĩrwo atĩ mũirĩtu ũyũ ahana ta eiganania na nyina tondũ kĩũngai nĩ kuga atĩ ehe anyi ũrĩrĩ wa nyina nĩkuo arathiĩ. Nĩ. Rĩu nĩ iritũ. Rĩrĩ nĩ iritũ. Ĩĩ, atĩ tondũ ndakiumĩte gwa ithe. Ningĩ aciara-rĩ, thakame na maĩ make na icio nĩcio ciĩtagwo mĩruru, nĩ ciatukana na cia nyina, athahia iciarĩro rĩa mũciĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ihu rĩa riko kana rĩa thandĩ, na mũthuri mwene mũciĩ nĩ agĩrĩire gwĩthitũra atĩ na matiwe unire mbũri yake kũgũrũ. Ũgacoka ũgakuoti hau thĩ ũkandĩka mwana wothe agĩrĩirwo gũciarĩrwo gwa ithe tondũ nĩwe kĩhumo gĩake na ningĩ mũciĩ wake nĩguo kĩandarũa kĩa magongona. Kĩa magongona. Rĩu mĩciĩ mĩingĩ ĩna mbara nyingĩ na nĩ nditũ nĩ ũndũ wa mĩruru ĩrĩa ĩthahĩtie na ĩgathatia kĩgongona kĩa Ngai gĩa iciarĩro. Mĩruru ya mũtumia o ta mũruru wa itumbĩ nĩ maĩ na thakame iria aitaga rĩrĩa arohoka. Thahu wa mĩruru ũingĩraga mũciĩ na njĩra ĩtiganĩte ta itiganĩte ta ici. Ihu rĩa riko, mũirĩtu ũtarĩ mũgũre gũciara mwana kana amũciarĩre gwa ithe kana nyina, kana amũciarĩre handũ hangĩ o hothe bũrũri-inĩ wake ona kana nja wa bũrũri wake. Mũtumia mũhiku kũnyitwo nĩ ruo kana mwarunyo na gũciara rĩrĩa acerete kwa aciari ake ona angĩkorwo tikuo egũciarĩra. Mũirĩtu mũhiku gũciarĩra mwana thibitarĩ na handũ ha kũinũka kwa mũrũme ĩmwe kwa ĩmwe, akamũgereria kwa aciari ake arĩ kuo gĩcukĩro kĩa Kĩa mbere, mbere. kana akamũinũkia akahiũhĩrio. Akahiũhĩrio kũu. Mũtumia mũhiku nĩ acokete kwa aciari ake na agaciarĩra kuo ona angĩkorwo thutha-inĩ no agacokerera mũrũme. Ningĩ onawe wĩ mũciari mũirĩtu o wothe e wanyu kana atarĩ wanyu angĩciarĩra gwaku kana gũtuĩke gĩcukĩro kĩa mbere mwana aciarwo nĩ gwaku, mũciĩ waku no agwatwo nĩ thahu wa mĩruru. Mũirĩtu mwandĩkwo wĩra gũciarĩra gũciarĩra kwa mũmwandĩki. Ĩni. Haha ndiroĩ we. True, true. Kaĩ ũtiganu ũkĩrĩha? Mũirĩtu kũruta nda atarĩ mũhiku. Ĩni, ĩyo nĩ mĩruru. Mũirĩtu kũruta nda tondũ mbere, by the way, ĩyo nĩ mĩruru mĩũru tondũ rĩrĩ. Yes. Hena mathahu merĩ manene mũno. Mĩruru na kũraga. Kũraga. Nĩ woraga Nĩguo. mbeũ ya Ngai. Yes. Koguo na magongona marĩa ũkarutĩrwo haha to ma mĩruru tu. Nĩ ũkarutĩrwo igongona rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa kweheria thahu ũcio wa kũraga. Mariũka na ihaki. Ndagũthaitha, Aya, Njoroge wa Mwangi akanjĩra thayũ mũcera geithia Mbũgua wa Mũmbi. Nĩ Ndĩ Wajir. Wajir. Ndĩ Wajia RDU camp. RDU. Response due what? Atĩ akanjĩra atĩ nĩ Njoroge wa Mwangi kuma Kĩnangobu na ndamũthikagĩrĩria tene ceceni ya Coro na nĩ thayũ, a man of big inspiration. Nĩ Ngai, nĩ Ngai. Mwangi Nĩ Maveriki Ngai. akanjĩra ikiwa mzazi hakutoa mĩruru, mtoto wake akipata mtoto kwao anafaa yeye kutoa. By the way, Kĩũria kĩega toria angĩkorwo nĩkĩ? ke ngwerekere njũrie, angĩkorwo Na nĩ nyũkwa njũra- nĩ andũ ũrorĩria nĩ mũhiano, tiwe. nĩ mũhiano. Nĩ andũ ũrorĩria. Angĩkorwo nyũkwa Arĩ na mĩruru na nĩ akuire rĩ, nawe wĩna mĩruru rĩ, Ĩĩ. he bata wa kũhata mĩruru yake na nĩ akuire? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Tondũ andũ aingĩ niĩ nĩ njũĩ ma na nĩ njũĩ nĩ abatiĩ kũhatĩrwo. Kĩu nĩ kĩũria. No andũ aingĩ mareciria tondũ nĩ akuire na ndarĩ ho rĩ, tirĩ gũbatara kũhatĩrwo. Nĩ tũkũbatara kũmenya atĩrĩrĩ, na no ta ũrĩa ũngĩũria atĩrĩrĩ, baba nĩ akuire, ndatwarĩirwo ũihwa, nĩ twagĩrĩire kũmũtwarĩra? Ĩĩ, tondũ rĩrĩ, baba ta mũberethi wa mũhĩrĩga witũ nĩ abatarĩte kũnyitana na ngomi iria ciathiĩte, ĩĩ, ta mũberethi, nĩgetha anyitana nacio rĩ, atũkinyagĩrie ndathimi kana ũgacĩru ũrĩa agĩrĩire gũtũkinyĩria. Nĩguo. Ĩ baba witũ, nĩgetha nani anginyĩria ndĩ mũriũ rĩ, ngakinyĩria njiarwa ciakwa. Rĩrĩa baba agĩa na ithenya, hagĩa na kĩndũ gĩtagwo thahu, waga kweherio, nĩ ta mũberethi wahingĩrwo ha? Hau. Wahingĩrwo hau. Kana wathinga. Wathinga. Similarly, maitũ ona akuĩte nĩ ekũhatĩrwo mĩruru, tondũ ririkana ona irathimo ciĩgiĩ ũreri, ciĩgiĩ ũmaitũ witũ, nĩ tũracibatara kuma kĩrĩrĩ gĩake ithuĩ ta airĩtu ake, tondũ nake no mũberethi wa ũreri. Ũgacĩru ũcio na irathimo icio itũkinyĩre, nĩgetha na ithuĩ tũhote gũtambĩria airĩtu aitũ. Na nĩkĩo ũrona ona ĩmũkuũ rĩ, kwa mũhiano, ona mũirĩtu ũtarahikĩte kana onage kana kanini gakĩneneha rĩ, no karĩgerera mathĩna megemainie na thahu wa mĩruru. Koguo nĩ wega mũno ĩhatwo mũndũ tondũ rĩrĩ, na nĩkĩo Gĩkũyũ kĩuga atĩrĩrĩ, na wananjĩra, thirĩ ũtarĩhwo no no wa ũrogi. ũro Ũrogi. Na gũtirĩ thirĩ Gĩkũyũ-inĩ ũtarĩhagwo. Githĩ ndũranjĩrire haha nĩ ũrarĩha thirĩ anga warĩ wa mĩaka 90? Yes. Niĩ ndĩratwarire mori rũracio ya cũcũ wa ngũi. Mũcũcũ wahikĩte 1932, nĩwanyita? Ĩĩ. Cũcũ no anga akĩrĩ muoyo, no nĩ tondũ mũberethi ũcio nĩ wathingire 1932 o hau mori ũyũ yagire gũtwarwo. Na nĩ kũrĩ ndathimi ci, I mean, na maĩ rĩu matiratũkinyĩra, matiratukinyĩra airĩtu aitũ, matirakinyĩra ithuĩ, na no nginya tũcoke harĩa thutha o ta ũrĩa twaugire. Mũberethi watũrĩkĩra Gatanga rĩ, na ũtũrĩkĩre Thĩka rĩ, na ũtũrĩkĩre Rũirũ na Kasarani rĩ, ũrimũ nĩ gũthinga wa Kasarani. Ũkĩĩra maĩ nĩ megũkinya. Matingĩkinya. Ĩyo Rũirũ na Thĩka na Gatanga. No nginya Koguo, ũthinge yes, guothe. no nginya Ũhoro ũcio wothe nĩ mwega. Ĩĩ. Na nĩ Na no nyende ũgwete hanini atĩrĩrĩ, mbara cia mĩruru. Nĩho njũkĩte. Ĩĩ, niĩ, niĩ, niĩ. Nĩho njũkĩte. Ĩĩ. Na nĩ kwĩ andũ mandĩkĩte marũa makoiga atĩ tabarĩra ĩno marenda yũkage thinacara nginya thaa 1. Mateta manyu nĩ tũmaiguĩte na nĩ twarĩtie na management na nĩ metĩkĩrĩte, tiga tabarĩra ya Monday ĩrĩũkaga thaa 4 cia ũtukũ. Tabarĩra ici Ũrenda kuga niĩ no niĩ ndiũkaga tabarĩra thaa ici 4. cia thikũ ici ingĩ ciothe ciriũkaga thinacara nginya thaa 1, no nĩ mũkũmenyithio nĩ management na nĩ gũkwagĩra. Ona niĩ ingĩkĩenda gũkaga tene. We nĩkĩ nĩwe watigwo mũthuri? ũtukũ. Ah. Nĩ ũrĩa ngenaga wĩra tondũ njũĩ he harĩa hutagia ũkarĩrĩmbũka. Haya, iciarĩro rĩna mĩruru na rĩhanainio No na mũgũnda. rĩhananio. No rĩhananio na mũgũnda wa rũng'ũrĩ ũrĩa ona ũngĩhandwo mbegũ njega atĩa no wĩra wa tũhũ, tondũ no ĩkahuna nĩ kwaga ũnoru wa tĩri. Iciarĩro rĩna thahu wa mĩruru nĩ rĩagĩte ũnoru wa ũngai na ũtũũro wa andũ a nyũmba ĩyo nĩ ũkũhũma. Nĩ ũkũhuna. Nĩ ũkũhuna. Nĩ ũkũhuna. Mbere mĩruru nĩ kĩgwatanio ĩgwatanagio, nyina akagwatia airĩtu ake. Ningĩ mũtumia wĩna mĩruru ona angĩkorwo ndanaciara airĩtu, aciare o ihĩĩ theri, ihĩĩ ici ikaringithanio na airĩtu me mĩruru kwao, nĩgetha gũgĩkinye atĩ manyitithanio na iringi Wa iringi na waithiũrũra. Waithiũrũra. Mũciĩ ũrĩa wĩna mĩruru nĩ ũkoragwo na mbara nyingĩ mũno mũno mũno, no imwe nĩ ta ici: airĩtu gũciarĩra mũciĩ, kwaga kũhika kana kũhika makiumaga, na nginya kũhikio nĩ arũme aingĩ, mbara nyingĩ kĩhiko-inĩ, kũingatwo maita maingĩ nĩ mũthuri ona hatarĩ gĩtũmi kĩroneka, inegene rĩtagathira mũciĩ, mbara ona macũngĩrĩro njũragano, airĩtu kwaga ũigĩrĩrĩki wa kũrera na rĩngĩ gũtiganĩria ciana kana kũmatwarĩra cũwe na gukawe, ndakũhuna mwana atanaciarwo, airĩtu na atumia kũhũra ũmaraya na njĩra nene, kũrũga njiarwa. Kũraga, kũraga. O, kũraga, kũraga njiarwa na njĩra ya kũhũthĩra mĩthaiga ya ũrogi na kũruta nda, nĩcio ici citagwo cia gũbanga ũciari. One one one. Haya, mathĩna ma nyũngũ ya ũciari ta fibroids, cancer na mangĩ. Gũciara ciana ciĩna mawathe ma mwĩrĩ, ciana cia mũciĩ ũmwe kũgĩa na rũthũro, Kwaga ũrũmwe na kwaga gũcayanĩra. Ciana kũnyitwo nĩ ndirũ ũtũũro-inĩ ũtũũro-inĩ ta ũremi, ũnyui wa njohi na ndawa cia ũrĩu, mĩtino, ũrĩu wa mbica cia waganu. Aya, onaguo no ũrĩu. Ĩĩ, nĩ ũrĩu. Onaguo no ũrĩu. Addiction ĩyo nĩ ũrĩu. Nĩ ũrĩu. Ĩĩ. Ciana kũgucĩrĩrio nĩ ũrata wa hũra ũmwe, ĩyo nĩyo gayism na Gays, lesbianism. mm. Arũme kwenda arũme na airĩtu kwenda airĩtu. Ikuũ mĩciĩ na macũngĩrĩro ciana cia mũciĩ kũhuka. Na macio no mamwe tu. Macio no mamwe. Ĩĩ, macio no mamwe Maũndũ tu. maũndũ maya nĩ maingĩ. Rĩu koguo mathĩna maya nĩ maingĩ makorete andũ. Na nĩmo ta rĩu mũtumia ũcio kũnjĩraga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe wĩ mĩciĩ yao ũguo ũkomba tarĩ ime nĩ gũthũrana na hatirĩ gĩtũmi. Mwarĩ wa maitũ gũtirĩ ũndũ arĩ anjĩka, mũrũ wa maitũ gũtirĩ ũndũ arĩ anjĩka, ĩ njuge atĩ anjĩkire ona nĩkĩo ndĩmũthũire. No ũgakora maticayanagĩra atĩ nĩ ũranina mwaka mũgima mũtarĩ mwahũranĩra thimũ na gũtirĩ ũracaĩra ũrĩa ũngĩ na hatirĩ ũndũ ona mũnini ũtũmĩte atĩ mũmenane, no ngoro ũgakora itiumanĩrĩte na itinyitanĩte. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa mĩruru. Mĩruru nĩ mbara nene na ngoria atĩrĩrĩ, no yagararanwo tondũ haha he handũ ndĩrona ũkuĩtĩte 321. Kĩu Ano nĩ nyende kĩũria. ũtũthomere. Kĩ 321? Harĩa igũrũ. Harĩa igũrũ. Ahe. 321. Mĩruru ĩkĩhatagwo gũti mĩruru ĩkĩhatwo gũtingĩagararanwo, no nginya yambĩrĩrio na ũrĩa yokire. Angĩkorwo maitũ ena enayo, ambe ahatĩrwo na airĩtu marũmanĩrĩre o ũrĩa maciarirwo, kwambĩrĩria na ũrĩa mũkũrũ. Angĩkorwo nao mena mĩruru, kwagararana no kũrehe mbara nene nginya ya gĩkuũ. Mũirĩtu ũrĩa mũnyinyi no akorwo ena mĩruru, no arĩa matarĩ mbere yake, arĩa me mbere yake matirĩ. Na tondũ kũhata mĩruru nĩ ũiti wa thakame, ũyũ mũnini ndangĩitirwo thakame ĩno ya mĩruru arĩa akũrũ me mbere yake matarĩ maita thakame ya ũgũrani wao, kana nĩ ahiku kana ti ahiku. Cokera hau kana. Nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mĩruru ndĩagararanagwo. Mũirĩtu ũrĩa mũnini angĩkorwo arĩ na mĩruru na nĩ harĩ angĩ me mbere yake na matirĩ na mĩruru, mĩruru yake ndĩngĩhatwo tondũ kũhata mĩruru nĩ ũiti wa thakame. Angĩkorwo aya angĩ akũrũ me mbere yake matirĩ maitĩrwo thakame, ĩkorwo ĩrĩ thakame ya ũgũrani kana ya igongona rĩngĩ, kana nĩ ahiku kana ti ahiku, na nĩ kuga mũirĩtu ũyũ mũnini ndakahatĩrwo mĩruru nginya ũrĩa wĩ mbere yake agaitĩrwo thakame ya mũthemba. Kwa mũhiano, thakame ĩgiĩ rũracio, thakame ĩgiĩ ngurario, thakame ĩgiĩ gũtinĩrwo kĩando kĩande. Ũcio nĩ ũhoro wa bata. Kana hihi ithe wa mũirĩtu akĩrute ngoima ĩrĩa ĩtagwo ya ndambarari One, kana ya one, gũkũnja magũrũ one, nĩgetha one. akĩhingũrĩre ũrĩa ĩitĩrwo mũirĩtu ũyũ mũkũrũ. Tuĩke thakame ĩyo yarongorerio mũirĩtu ũyũ. Atĩ tondũ kĩagararu kĩ mũciĩ. Ĩni, no nginya mambe maitĩrwo thakame o ũguo marũmanĩrĩire nĩguo mahingũrĩre ũyũ mũnyinyi. Kwaga kũrũmĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ gũkũrehe kĩagararu mũciĩ na nĩ gĩkũrehe mbara hiũ mũno. No wagĩrĩirwo kũrĩa mĩruru ĩno? Ona tũgĩũka nũ wagĩrĩirwo kũrĩa rĩ, he kaũndũ ndĩrona karaka you karacanganyisha andũ. Mĩruru rĩ, mbũri ya mĩruru rĩ, nũ wagĩrĩire kũruta ũndũ ũcio? Reke ngwĩre Ona hau nĩ ngũkaga. Ta rĩu Nĩ mũthuri kũrũga Tinda ndarũga. ũrĩa twaririe nake anjĩrire atĩrĩrĩ, ĩ twerire my sister ũcio witũ onokorwo nĩ mũhiku rĩ, nĩwe ũgetha mbeca na agũre mbũri atũrehe. Atũrehere. Tuge harĩa kabere rĩ, Na kũngĩ rĩ, ũgakora nginya mũgũrani rĩ nĩwe ũrerwo arehe. Na niĩ ngoria atĩrĩrĩ, ndarehe rĩ, nĩ mũkũhe thenge ya gũtira nyondo? Actually na akerwo na hinya harĩ ũigĩrĩrĩki wake na andũ makarakara mwene kũrĩa arutire mũirĩtu. Tũmenye Gĩkũyũ kana mbere mbere biũ rĩ, mĩaka mĩingĩ tũĩ nĩ igana rĩ, gũtiarĩ ũhoro ũyũ atĩ mũndũ wa mahu ma riko. No rĩrĩa ndeto ĩno yakinya nĩ yaingĩra thĩinĩ wa rũrĩrĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ warĩ wa thoni, gũtirĩ ũndũ watangĩkagĩrwo na ihenya nĩguo ta atĩ kairĩtu kena ihu rĩa riko. Gĩtũmi kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno mũno kũrĩ mũthuri mwene mũciĩ ũcio, arĩ we mũgongoni, arĩ we njamba ya mũciĩ ũcio, na arĩ we mũthigari wa mũciĩ ũrĩkũ ũcio. Tondũ kĩũria nĩ gĩkĩ, wena nĩwe rũirigo rwa mũciĩ waku rĩ, wena nĩwe rũgiri rwa mũciĩ waku rĩ, nĩ haha hiti ĩraingĩrĩire we, ĩ ũragĩtigĩte he hathingũku. Kana ũragire kũmĩona atĩa, ũmiugĩrĩrie ĩtanakĩra. Nĩguo. Yũke yune mbũri yaku kũgũrũ. Kĩarĩ gĩconoko kĩnene mũno. Mũno. Na nĩkĩo ũndũ wa mbere ndwetagĩrĩrwo rũciũ kana ũke warĩ kũhara ihu rĩu. Na kũhara nĩ gwetha ũma, ti mbara. Kũhara ti mbara, nĩ tũrĩa tuga kũhara kahũa, kũhara tũboco, kũhara tũbebe, nĩ gwetha ũma wa ũndũ ũyũ, nĩgetha twamenya nĩ mwanake ng'ania rĩ, wa mũthuri ng'ania rĩ, athuri matũmwo kwa mũthuri ũcio, makĩrwo mwanake waku arekire nĩyo hiti ĩrĩa ĩrainire mbũri itũ kũgũrũ, mũkwenda atĩa na mbũri ĩno ĩrathua rĩu? Ĩni kũngĩgagĩtuĩka atĩ nama nĩ mwanake ũcio kana mũciĩ ũcio no arega mũirĩtu ũyũ rĩ, gũgagĩthĩnjanwo. Na kĩndũ kĩa mbere yarĩ mbũri ya kũhata mĩruru, the I mean, ng'ondu ya ndũrũme ya kũhata mĩruru. Koguo na nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũigĩrĩrĩki wa kũhanda, wa kũhata mĩruru Gĩkũyũ kano ũrĩ harĩ ithe wa mũirĩtu. Ithe wa mũirĩtu. Tondũ warĩ ũigĩrĩrĩki wake wa kũrera, wa kũrangĩra, wa kũgitĩra, wa gũtongoria mũciĩ wake, na mwana ũyũ nĩ wa mũciĩ wake. No tũrakiuga atĩrĩ na gĩtĩo kĩnene, na njokerie ngatho athuri ogĩ na anake arĩa ogĩ, atĩ wamenya nĩ wahikia mũirĩtu wĩna mĩruru, na nĩ ũĩ mĩruru nĩ thahu, na nĩ ũĩ mbara, ndũgũgĩeterera nginya baba wao akahata. Nĩ ũrenda kũrehe ũtheri thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Kwoguo rĩ, no ũrute ndũrũme ĩyo ũmatwarĩre, tondũ ndĩkũrĩrwo gũkũ gwaku ĩyo ahikia mũirĩtu. Mĩruru ĩrĩagĩrwo, I mean, ĩhatagĩ, I mean, literally ĩkũhatwo harĩa yakĩgũire. Ta gũkiuga atĩrĩrĩ, harĩa ũndũ ũcio wekĩkire nĩho hekũhĩhwo. Nĩ thayũ. Ĩni. Na ngĩũria atĩrĩrĩ, kwa mũhiano, okay, niĩ nĩ njũĩ, no nĩ nyendaga kũũrĩria Nĩ wega mũno. mwĩroreri. Nĩ ngatho, nĩ ngatho. Tau tũtige mũndũ ta Kĩmani, nyine na mĩruru. Nĩ ona nĩ tuge Mbũgua wa Mũmbi mamu anyue na mĩruru, kwa mũhiano. Mbũgua wa Mũmbi mamu anyue na mĩruru, na mamu anyue ho. Ĩĩ, eho. Na mbũri ĩyo nĩ yarehwo. We na mamu wanyu no mũrĩe? Kĩu kĩũria nĩ kĩega mũno. Kĩũria nĩ kĩega mũno. Mbũri ĩno yarehwo nĩyo ĩrahatĩra maitũ mĩruru. Na rĩngĩ nĩ yaku ĩrahatwo. Na na rĩngĩ ona nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ ndaciarirwo mĩruru Nĩ ĩyo. wahatire kĩgongona gĩko. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ene ũhoro. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũratherio. Tũtingĩtherio ĩ na mahuti marĩa mahatirwo gũkũ magũtũtheria tũtuĩke no mo ningĩ tũkwĩhumbĩra kana tũkomere kana Na tũrĩe. Ndikwenda gwetha mahuti nĩ ũndũ wa tũkũnia. Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ndikũmagweta, ndikũmagweta. Koguo rĩ, mbere nene nĩ mũgiro mũnene na nĩ wĩra wa tũhũ. Mũirĩtu ũyũ ũrahatĩrwo mĩruru mũciĩ wake, nĩ kuga we na mũthuri na ciana matingĩhutia mbũri ĩyo. In fact, na tugaga atĩrĩrĩ, better still, ona mũtigakorwo mũciĩ ũcio mĩruru ĩno ĩkĩhatwo. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Mũirĩtu ũyũ, mũciĩ ũyũ ũra, you know, ta rĩu okorwo nĩ ya mami, ciana ciake ciothe, cia tũirĩtu na cia kĩ? Cia Cia tũhĩĩ. tũhĩĩ. Itingĩrĩa. Cia tũirĩtu na cia tũhĩĩ. Na nĩ wega kũ-emphasize nginya cia tũhĩĩ itikũrĩa. No ihĩĩ ingĩ ciothe, na arũme na athuri, mĩruru ndĩhingĩrĩirio Na iheti. mũndũ ũgwĩtwo mũndũrũme. No atumia kana rũruka rũrũ twĩtaga rwa cara, matiagĩrĩire kũrĩa ona kana ka rũkenge karaciarirwo ira, gatikahutie nyama icio. O tiga ũguo wagweta, mũtumia kĩheti, na tugaga mũtumia ũcio nĩ mũtumia ũkinyĩte mũico wa gũcoka ũrĩrĩ na gĩtĩo kĩnene mũno. Koguo ndarĩcoka ũrĩrĩ agĩetha rũciaro rũngĩ. Na nĩtakuga atĩrĩrĩ, ndarĩ na kanya ga kũhererehe thahu rĩngĩ ũcio. Nĩguo. Ĩni. Koguo rĩ, ũcio nĩ mwĩtĩkĩrie. No mũndũ ũngĩ wothe wa nja ndangĩhutania na nyama icio. Agakũhutania nacio nĩkĩ? Agakũhutania nacio nĩ rĩrĩ. Mbere nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, thahu ũyũ ũrehetwo nĩ rũruka rũu. Ĩ, o rũu. Marehe thahu ũcio. Na ngwĩciria ona Gĩkũyũ nĩ arenda mamenye atĩrĩrĩ, thoma na rĩene. Gũtirĩ ũthomaga na rĩene. Atĩ nyama ici ikĩrĩo na wĩ mũciĩ rĩ, waigua mũcingo no ndũnarũmio. Tondũ nĩ ũronio ũrikĩru na ũritũ wa thahu ũyũ. Nĩ ũronio ũrikĩru. Kaũndũ ga kerĩ, rĩrĩa warĩa nyama ĩno rĩ, na nĩwe kweheragia Njuge gĩko gĩkĩ rĩ, we nĩ wecokeria kĩ? Gĩko. Tondũ nĩwe ũciaraga. Mũthuri ndaragĩciara. Ĩhĩ, mũthuri hatirĩ handũ agaita mĩruru. Atĩ wa mũmbi ndũkũrĩa tondũ rĩrĩ, he handũ ũgaciara ũite mĩruru ĩ, ũkorwo wĩ mũthahu. Ĩĩ, kaĩ gwathiĩ atĩa? Rĩu ndĩrarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mĩtambo-inĩ. No ningĩ no wega nĩtũgĩthiĩ na No mbere. wega, no wega. Ngwĩhoka ST nĩ ũrarora mĩtambo mwena ũcio ũngĩ. Na Tũthiĩte gũtiriha. Twerekeire gũtiriha mũndũ ũgwĩtwo ST. No mũthĩ nĩ njũĩ tũtingĩrĩkia ũhoro wĩgiĩ atĩrĩrĩ, hihi no na gũtuĩka no twakĩgweta mĩruru ĩkĩhatagwo atĩa, no mũgongoni, ona gũtuĩka no twakĩgweta. Haya, nĩ wega. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa mahinda na mathaa ũrĩa mateng'erete, ngwĩhoka ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ngũheagwo nĩ STY, ũguo ndona gwathiĩ. He handũ wandĩkĩte atĩ riri wa ũrĩrĩ, ndienda ũingĩre ho, no he handũ wandĩkĩte atĩrĩrĩ, ndona hangenia mũno. Atĩ kũnina thingira nĩ kũnina ũngai wa mũciĩ. Wa mũciĩ. Na atĩ o rĩrĩa mũthuri oimire thingira, mũthuri noguo ethiririmire thahu na agĩtuĩka kĩgĩgĩ tondũ nĩ orĩire Ngai. Atĩ mũthuri mũgĩkũyũ thikũ ici nĩ kĩgĩgĩ. Mũthuri mũgĩkũyũ. Na nũĩ kĩgĩgĩ nĩ kuga nĩ gĩkuũ? Yes. Kĩgĩgĩ nĩ kuga nĩ gĩkuũ. Nĩguo. Na nĩwona ibuku rĩrĩ na mũhonia mũgima wĩgiĩ thingira wa mũthuri mũgĩkũyũ na bata wa thingira ũcio na ũngai ũrĩa wakoragwo ũrĩ thingira ũcio na ũrĩa thingira ũcio wakoragwo ũrĩ gĩtugĩ kĩrĩa kĩa bata mũno thĩinĩ wa kũgacĩrithia mũciĩ, thĩinĩ wa ũgongoni, thĩinĩ wa ũreri, thĩinĩ wa gũkinyĩria makinya marĩa magĩrĩire ma mũciĩ, no ningĩ mũno makĩria thĩinĩ wa kũhe mũthuri kanya ga kwaranĩria na Ngai. Nĩngenda hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tuoka tũtirihe kĩrĩra gĩkĩ kĩa mĩruru nĩgetha tũingĩre topic ĩngĩ. No he handũ wandĩkĩte atĩ thĩinĩ wa page 413 413 atĩ thingira nĩ gĩthima kĩa ũngai kĩa mũciĩ na mĩciĩ nĩyo rũrĩrĩ na mũtahi wa maĩ nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri. Ĩyo nĩ 413. 413. Na ngũtirihĩra hau. Nĩ thayũ, nĩ thayũ thingira mũthuri. nĩ gĩthima kĩa ũngai kĩa mũciĩ na mũciĩ nĩyo rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ. Na mũtahi wa maĩ nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri. Ndathoma hau tondũ twĩ thĩinĩ wa thingira na tũkaga gũthingira thingira-inĩ. Rĩu koguo nĩ ngwenda uge ũhoro tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira. Nĩ Na tũhe namba ya thimũ nĩ ngatho, na kĩrĩra kĩu nĩ gĩothe ngatho. twathoma gĩ thĩinĩ wa njano Thĩinĩ wa ĩno njano na ĩno. to kĩu na Aca, ingĩ nyingĩ. Na ingĩ nyingĩ. Ĩĩ, njuge nĩ ngatho nĩ acio mona nĩ hagĩrĩire gũkorwo na ithuĩ. Njĩtagwo Mbũgũ wa Mũmbi. Ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, ũngĩenda kũnjĩta no ũhũrĩre thimũ 0723 94 2929. Kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ ithatũ kenda inya igĩrĩ kenda igĩrĩ kenda. Ũngĩenda ibuku rĩrĩ rĩa ma ya Ngai, mbere thogora nĩ ciringi ngiri igĩrĩ. Nĩ ibuku rĩa gũcenjia ũtũũro waku wa kwĩmenya, ona kũmenya Ngai na kwĩgwatĩra ũtũũro waku wa tene na tene. Gũkũ Nairobi, ũngĩthiĩ harĩa Koinange Street, nyũmba ĩtagwo Uni Africa House, ngoroba ya kerĩ, room number 236, nĩ ũkuona mabuku maya mekuo. O harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona thĩ ĩno, gũtirĩ handũ tũtangĩtũma ibuku rĩrĩ. Wĩ America, wĩ Germany, wĩ France, wĩ Qatar, wĩ Australia, ibuku rĩrĩ nĩ tũgũgũtũmĩra through the courier system na nĩ ũkũrĩnyita. Nĩ ngatho mũno makĩria, na ibuku to rĩu he mangĩ maingĩ twandĩkĩte. Ndeto ĩno no ũmĩone thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube ĩtagwo Maya Ngai na no kana Mbũgua Mumbi TV. Ona ningĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ Mbũgua Mumbi. Ningĩ ũngĩenda kũnyona ĩmwe kwa ĩmwe ngwarĩrie kana twaranĩrie, kana nĩ mũciĩ waku, kana nĩ wĩgiĩ magongona, kana hihi nĩ corporate, nĩ njĩkaga corporate training ta leadership, customer experience, team building, sales and sales management, na nĩngĩthiaga mathukuru o toguo ndagweta. He mabuku mangĩ nyandĩkĩte ta Excuse Me, Your Dream is Calling You, ibuku rĩa bata mũno mũno harĩ andũ agima. Na gĩkorwo wĩ mũciari nama nama na wĩna mwana high school, no ngwĩre hatarĩ nganja ũhoro wa kwĩmenya, ũhoro wa kũiganania mĩtugo na gĩthomo, ibuku rĩrĩ nĩ rĩa magegania, Becoming an A Student in Life. Na niĩ ndĩ na ma gũteithia mwana kwĩmenya, gũteithia mwana kũgĩa na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire, gũteithia mwana gwĩkĩra kĩyo thĩinĩ wa mathomo make, no rĩkorwo rĩ kĩndũ gĩtagwo a gem. Ngai witũ amũrathime, na nginya rĩrĩa rĩngĩ arenda tuonane, ta ũrĩa mũthuri Tito Oguno augaga, Reke twĩrĩgane, no icio nĩ ciugo ciake, nĩ brand yake. Nĩ ngatho. Ĩĩ. Kuma kũrĩ inyuĩ ndirĩ na ũndũ gũtiga gũkwĩra ũtoĩ wacĩ nĩoĩ kari rũĩ, ũtoĩ wacĩ nĩoĩ kari rũĩ. Rũĩ. Ũngĩenda kwaranĩria nani, namba yakwa nĩoĩ thĩinĩ wa gĩcicio gĩaku, 0777 145161, 0777 145161, na YouTube nĩ Thingira wa Togno, Twitter na Instagram nĩ @PresidentKĩrũma, TikTok nĩ Mũthamaki Togno, naguo Facebook nĩ Mũthamaki Togno, Togno TT mũcera witũ. Na ngĩrĩkia ngwĩre, menyerera kĩrĩa kĩraingĩra thĩinĩ waku ta mbaruni, menyerera gũkĩhold, Na tuge- menyerera gũkĩnyitĩrĩra, menyerera gũkĩmenyerera, tondũ kĩngĩhihinywo kana gĩkĩre nĩ gĩatũrĩka. Ũguo ona tũgĩthomaga kĩrĩra. Na njuge atĩrĩrĩ, tũrĩte tondũ rĩrĩ nĩ twetĩkĩririe mũndũ atuĩke ũũ. Ĩ gatũndũ, nĩ twarĩkia tabarĩra. Mwene Nyaga mũrathime, reke twĩrĩgane. Twĩrĩgane. Asanti andũ a Karatina, ndĩ kwanyu rũciũ. Rũciũ ndĩ. Asanti. Nĩ ngatho, nĩ Asanti. ngatho.